Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Koguo ndũgecirie ona hanini atĩ Ngai nĩ agũgũteithia gwĩka ũndũ wĩrĩhĩrie we mwene, na tiwe ũgwĩtĩte wĩke ũndũ ũcio. Maũndũ marĩa twĩkagĩra Ngai ona gũtuĩka nĩ tũritũhagĩrwo rĩmwe-rĩ, nĩ tũkoragwo na kũiganĩra ngoro tũkĩmenya atĩ tũreka ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka. Mũndũ wothe ũnyuaga iria tondũ no gakenge-rĩ, ndangĩmenya wega ũhoro wa ũrutani wa ũthingu. Rĩu ũguo ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga atĩ mũndũ ũcio ndetambũrĩte thĩinĩ wa Kristo, na koguo nĩ ũndũ ũcio ndangĩhota kũrũnga mahĩtia make. Na ndũngĩhota gũkũra ũhoro-inĩ wa Ngai ũtakũrũnga mahĩtia maku. Angĩkorwo ũnyuaga iria tu, ndũngĩmenya wega ũhoro wa ũrutani wa ũthingu. No ũkorwo kanitha-inĩ na ũkorwo ndũĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo. Na nĩ ũĩ ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo, no mũhaka ũgayũkanio na marĩa wĩkaga ta mũndũ. No ngorwo njĩkĩte ũndũ mũũru, no ningĩ ndĩ o mwana wa Ngai, na nĩ anyendete, na gũtirĩ hĩndĩ akandega, na nĩ akũrutithania wĩra na niĩ. Ndarutithania wĩra nake. Twĩ hamwe. Na ndaigaga rekondi ya mahĩtia makwa. Nĩ ũĩ korwo no wone kabuku gaku ka rekondi matu-inĩ thaa ici, ũmũthĩ ũyũ gatirĩ na kĩndũ. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere. Nĩngwenda kũmwĩra thĩna wa andũ aingĩ ũkoragwo arĩ ũrĩkũ. Andũ aingĩ matiendete, na wahota kwaga kũmenya atĩ ũcio nĩ thĩna wĩnaguo. Na ti andũ othe haha, amwe anyu nĩ mahĩtũkĩte hau. No nĩ ũrĩ wageria gũtuĩka ta mũndũ ũngĩ? Reke nyone guoko gwaku angĩkorwo nĩ ũrĩ wageria gũtuĩka ta mũndũ ũngĩ. No gũkorwo waiguire handũ hakĩrwo, mwarĩ wa ithe witũ njorua tũhoithie. Na kwarĩ na mũirĩtu ũmwe mũhoi mũno wokĩte kanitha-inĩ gwitũ hĩndĩ ĩmwe, na augaga ũrĩa okagĩra rũcinĩ o mũthenya thaa 11 akahoya mathaa 4. Ndakwĩra onekaga aiyũire hinya wa Ngai, na ngĩciria nĩ wega tondũ onani nĩ ngwambĩrĩria gwĩka ũguo. Ndũngĩhota gwĩka ũrĩa mũndũ ũngĩ ahetwo wega wa gwĩka. Ũngĩhota gwĩka o ũrĩa Ngai akũhete wega wa gwĩka. Reke ngwĩre, nĩthomete maita maingĩ ibuku rĩa mũrũ wa maitũ Lawrence rĩrĩa rĩtagwo Kwĩruta Gũikaranagia na Ngai, na nĩngeretie ũrĩa ugaga kwaga gũikara ndagĩka ĩmwe ũtecirĩtie ũhoro wa Ngai, na ndarĩ hakuhĩ kũgũrũka. Na ndingĩhota. Na nĩ ũrĩa ndarĩkirie kũmenya niĩ ti niĩ Lawrence, ndibataire gũikara ta Lawrence, niĩ ndĩ Joyce Meyer. Amen. Na ngwĩciria rĩmwe na rĩmwe andũ arĩa mandĩkaga mabuku nĩ mahĩtagia. Nĩ kuoya ũndũ ũrĩa mahetwo wega wa gwĩka nĩ Ngai, na gũtũma andũ arĩa angĩ othe maigue ta matabataire gwĩka ũndũ ũcio. Angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai arenda wĩke-rĩ, nĩ agũkũhe wega mũiganu wa gwĩka ũguo. No ningĩ ndũbataire gũikara mũtũrĩre waku wothe ũkĩrũa na ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe. Na rekei ndĩmwĩre, ũtarĩ ũreĩtĩkĩra na ũtige kwĩringithania na andũ arĩa angĩ hĩndĩ ciothe-rĩ, Ngai ndangĩhota gũkũhũthĩra ũrĩa arenda. Ndũbataire kwĩringithania na mũndũ ũngĩ. Ũrabatara gũikara ũrĩa ũtariĩ. Wĩ wa magegania na wĩ wa mwanya, na ũrabatara o kwĩĩtĩkĩra. Ũngĩkorwo ũteyendete rĩ, ũndũ ũcio wonekanaga mĩena yothe ya mũtũrĩre waku, na mũno makĩria ndũgũ-inĩ ciaku na andũ. Angĩkorwo ndwĩyendete rĩ, ndũngĩhota kwenda andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo ũikaraga ũkĩyethagĩra mahĩtia rĩ, ũrĩikaraga ũgĩethagĩra andũ arĩa angĩ mahĩtia. Angĩkorwo ũiguaga o maũndũ moru thĩinĩ waku rĩ, ũrĩikaraga maita maingĩ ũrakarĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kana mũndũ. Na niĩ, ũndũ ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ, ndiamenyaga atĩ ũcio nĩguo warĩ thĩna wakwa. Ndiamenyaga atĩ thĩna wakwa nĩ kwaga kwĩyenda, tondũ ũguo nĩguo ndaiguaga hana mũtũrĩre wakwa wothe. Na maita maingĩ tũhumbagĩra maũndũ macio mothe. Na nĩ ndendaga mũno gũkorwo na andũ angĩ, no ningĩ ndekaga maũndũ ta itabataire mũndũ. Nĩ ihinda rĩa gũtiga mũtũrĩre wa gwĩtua na gũikara mũtũrĩre wa ma. Rĩu nĩ ndarutanire gĩthomo kĩa Bibilia mũciĩ ihinda rĩa mĩaka 5. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata wakwa. Na thutha wa mĩaka ta 2.5 ngĩambĩrĩria gĩthomo gĩa kerĩ. Kĩmwe kĩarĩ wa ĩrĩ ũtukũ, kĩu kĩngĩ kĩarĩ wena hwaĩ-inĩ, na ndiarĩhagwo. Ĩyo yarĩ mĩaka ya kũngeria mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ũĩ, angĩkorwo no mũhaka ũrĩhwo nĩ maũndũ marĩa mothe ũrekĩra Ngai rĩ, hena thĩna handũ. Rĩu hena andũ atatũ haha maigua ũrĩa ndauga. Gwathire atĩa rĩu? Andũ magĩtiga kũrutagĩra Ngai wĩra. Na twarĩ na mabata maingĩ mũno ma mbeca. No ningĩ Ngai hĩndĩ ciothe nĩ atũmaga tũrĩhe mbirũ citũ. Tũtiarĩ na cia gũtigia, no Ngai nĩ atũrũmbũyagia. No yarĩ mĩaka mĩritũ mũno na yarĩ mĩaka ya gũtũgeria. Na ndoraga thutha rĩu, ngona mĩaka ĩyo yarĩ ya bata mũno, tondũ nĩ yatũrutire kwĩhokaga Ngai nĩ ũndũ wa mbeca. Na rĩrĩa ũrabatara mbeca ta iria tũbataraga rĩu, ta rĩu hĩndĩ ciothe, nĩũĩ tũhũthagĩra mbeca cigana kuonanio TV-inĩ thĩ ng'ima. Rĩrĩa ndera andũ atĩ yonanagio TV-inĩ na makĩria ma thiomi 106, andũ meciragia nĩ ũndũ mwega ũcio. Yee! No rekei ndĩmũtũmĩre mbirũ ya mweri ũmwe, tuone kana no mũgwĩciria nĩ ũndũ mwega. Na nĩ tũhotaga kũheana na kũheana na gũteithia andũ arĩa athĩni na arĩa matehotete, na tũgeka ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Na koguo ngĩcoka ngĩigua ta Ngai arauga, tigana na ũndũ ũyũ, nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ. Rĩu ndarĩ na mabiũ atĩ Ngai akũndwara kũhunjĩria thĩ ng'ima mũthenya ũcio warũmĩrĩire. Tondũ ndarĩ na kĩoneki kĩnene, no ningĩ mwaka mũgima gũtirĩ ũndũ ndekire. Na ũcio warĩ mwaka mũritũ mũno, tondũ kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo kuma kũrĩ Ngai kĩageririo mwaka ũcio. Ngoma njĩraga o mũthenya atĩ ndĩ mũgũrũki, gũtirĩ hĩndĩ gĩgakinyanĩra. No rekei ndĩmũhe thiri. Rĩrĩa Ngai akuorotera ũndũ ũrĩa arenda wĩke rĩ, nĩ kaba wĩtĩkĩre tu, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgakena ũtekĩte ũrĩa arenda wĩke. Na ndoraga thutha rĩu, na rĩu nĩ njũĩ ũrĩa Ngai ekaga mwaka ũcio. Andutaga kwĩĩtĩkĩra na kũiganĩra ũrĩa ndariĩ, na kwaga kwĩringithania na andũ angĩ. Na nĩ njũĩ angĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria, nĩ ũiguĩte tũrũgano twakwa tũmwe. Koguo ndikũmwĩra tuothe, no nĩ ngũmũhe karũgano kamwe na njĩra nguhĩ. Ũndũ ũrĩa Ngoma atindaga akĩnjĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũbataire gũkindĩria rĩu na ũtuĩke mũtumia wa kawaida. Na ndi ũguo nĩ kuuga atĩa? Wanjirũ wa gwakwa mũciĩ. Na nĩ ũĩ, tigana na ng'ano ici cia kuuga nĩ ũkũhunjĩria thĩ ng'ima na ũtuĩke mũtumia wa kawaida. Tuĩka tu mũtumia wa kawaida, mũtumia wa ũndũire. Na koguo ngĩgeria. Na mũtumia ũrĩa twariganĩtie, ngwĩciria aarĩ kĩrĩa andũ mangiuga nĩ mũtumia wa ũndũire. Atumagĩra bamĩrĩ yake nguo, koguo ona niĩ ngĩgeria. Ngĩtumĩra Daudi kĩnyatha, na mĩhuko yarĩ mĩraihu gũkĩra kĩnyatha kĩo kĩene. Mwanake wakwa no atũirie macini ĩyo ya gũtuma ĩrĩ mũthithũ-inĩ wa ũtungata wa Joyce Meyer. Na arĩ na kamũgũnda, nĩ ahandaga nyanya o mwaka na agekĩra mĩkebe na agathondeka indo cia nyanya cia mĩthemba yothe. Koguo akĩningĩrĩria kũgĩa na mũgũnda, na niĩ ngĩringĩrĩria Daudi kũrĩma mũgũnda ũcio. Na koguo tukihanda nyanya na tukigeria muno kweheragia ria, na riria twakuhiriirie kugetha ri, ngithie nja rucini rumwe na nyanya ciakwa ciarĩ na tũtambi tũirũ twokĩte ũtukũ tũkarĩa marima manene mairũ, marima manene nyanya-inĩ ciakwa ciothe. Rĩu mũtumia ũcio aikaraga ta kuma haha gũthiĩ rũthingo-inĩ rũrĩa kuma gwakwa mũciĩ. Koguo ngĩmenya tũtambi tũu tũrĩte nginya nyanya ciake. Koguo ngĩmwĩta na ngĩmwĩra, twĩna thĩna, tũtambi tũrokire ũtukũ wa ira tũrarĩa nyanya citũ. Akĩhanyũka nja akĩrora nyanya ciake akĩnjĩta akĩnjĩra ciakwa itirĩ na thĩna. Rĩu nĩ ndarakarire hanini nĩ Ngai, ngĩmwĩra ta rora, na nĩguo ndĩrahoyagĩra nyanya ciakwa. To ũkorwo mũtumia ũcio ona ndahoyaga. Twĩ hamwe nĩ tũratwarana. Niĩ ndeyonaga ndĩ mũtumia wa kĩroho, ngĩhoera nyanya ciakwa. Nake Ngai akiuga, niĩ ndiakwĩrire ũhande nyanya, koguo ti wĩra wakwa kũrora nyanya ciaku. Koguo ndũgecirie ona hanini atĩ Ngai nĩ agũgũteithia gwĩka ũndũ. Wĩreheire we mwene na tiwe ũgwĩtĩte wĩke ũndũ ũcio. Maũndũ marĩa twĩkagĩra Ngai ona gũtuĩka nĩ tũritũhagĩrwo rĩmwe rĩ, nĩ tũkoragwo na kũiganĩra ngoro tũkĩmenya atĩ tũreka ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka. Na ũndũ ũngĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ Ngai ndangĩgwĩta wĩke ũndũ ũrĩa ũthũire. Na nĩ ndathũire macini ĩyo ya gũtuma. Ndakwĩra ndiamĩendaga hakuhĩ na niĩ, ndiamĩendete. Koguo nĩ ũĩ rĩu ngĩgeria gũtuĩka ta Daudi. We nĩ mũndũ wa kũrekagĩrĩria maũndũ mothe na nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ ũmũmakagia. Na niĩ ndĩ mũndũ wa kwĩnyitĩra itugĩ-inĩ ngĩgeria gwetha wagĩrĩru. Koguo ngĩremwo gũtuĩka take. Ngĩcoka ngĩgeria gũtuĩka ta mũtumia wa mũhunjia witũ. Na arĩ mũndũ mwega, mũhoreri na mũkeni mũno. Na nginya ngĩnyihanyihia mũgambo wakwa nĩgetha andũ maigue ta ndĩraria wega. Ndakwĩra gũtirĩ ũndũ itekire, gũtirĩ ũndũ itekire. Rekei tu ndĩmwĩre atĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ agagũteithia ũtuĩke ta mũndũ ũngĩ. Ũguo ũtariĩ nĩguo gũikara. Nĩ igana moĩ ũrĩa mũndũ aiguaga gũikara hwaĩ-inĩ ũmwe tu na mũndũ wa mũciĩ ũtendete. Rĩu ta wĩcirie gũtũũra mũtũũrĩre waku wothe ũikaranĩtie nawe angĩkorwo ndwĩyendete. Tondũ ndũngĩhota gwĩthema we mwene na no mũhaka wĩĩtĩkĩre ũrĩa ũtariĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩcemania nake. Rĩu narĩ korwo no hote kwa wega wa Ngai gũtũma inyuothe mwĩĩtĩkĩre. Nĩ ũĩ niĩ nĩ ndĩyendete. Nĩ nyendete kũgĩa na mahinda makwa niĩ mwene. Nĩ nyendete gũikara ngagĩa na kahinda nyiki. Ndirabatara kũrigicĩrio nĩ inegene hĩndĩ ciothe nĩgetha ndiganĩrwo nĩ niĩ. Nĩ ndĩyendete. O nawe nĩ ũbataire kũiguaga ũguo. Kwahoteka ũrauga ndiendete ũrĩa ndĩ mũtungu, ndĩna kiro nyingĩ mũno. Ririkana, tũtiraria ũhoro wa kiro iria wĩnacio, tũraria ũhoro waku we mwene. Hena ngũrani maũndũ-inĩ macio mothe. Hihi no gũkorwo kwĩna maũndũ wagĩrĩire gũcenjia mũtũũrĩre-inĩ waku. No wendo wa Ngai ndũraringana na maũndũ macio, na wendo waku harĩ Ngai onaguo ndwagĩrĩire kũringana na maũndũ macio. Wĩyende o ũguo akũũmbire. Amen. Nĩguo mehia nĩ mokire magĩtũthahia. Ĩndĩ nĩ ũĩ ndiguaga ta mũndũ wanyaririrwo, ũguo tiguo ndĩtambũraga. Nĩ nduĩkĩte kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Kristo. Korwo nĩ niĩ we ndingĩĩta mũndũ mũhobanĩrie. Nĩ andũ aingĩ mũno gũkũ thĩ mena mwĩcirĩrie ũcio wa kũhobanĩrio nĩ maũndũ, na nĩ ta hakinyaga handũ ha kũiria mũndũ ngoro. Ũkaigua tu ta ũngiuga arahũka, tiga gũcucĩka. Ithuothe nĩ tũigananĩtio na njĩra ya atĩ o mũndũ no acagũre itua rĩrĩa akwenda gũtua. Mũndũ o wothe ũrenda kwĩrutanĩria na kũgĩa na mĩeke mĩingĩ rĩ, Ngai nĩ arĩigaga mĩeke ĩyo mbere yaku. Ĩndĩ no nginya wĩrutanĩrie ũtoorie ũndũ mũna. Niĩ no mũhaka ingĩerutanĩirie ndoorie ruo rwa kũnyarirũo kĩĩmwĩrĩ. Ithuothe twĩ na ũndũ wa kũhiũrania naguo mũtũũrĩre-inĩ. Kwoguo, no mũhaka twĩrutanĩrie tũtoorie ũhoro wa kwĩiguĩra tha. Mũtũũrĩre waku no ũgarũrũke mũno ũngĩtĩkania na Ngai na uuge ndũkaneiguĩra tha rĩngĩ. No irio iria nyũmũ, mũhari wa 14, Ahibirania 5, mũhari wa 14. No irio iria nyũmũ nĩ cia andũ arĩa agima, arĩa nĩ ũndũ wa kũmenyera gũcihũthĩra kaingĩ nĩ merutĩte gũkũũrana wega na ũũru. Na thutha ũcio mũrango wa 6 akauga, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtiganei na morutani marĩa ma kĩambĩrĩria ma ũhoro wa Kristo, na tũthiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ igana meharĩirie gũthiĩ na mbere na gũkũra? Rĩu mwĩ nama, ũguo nĩguo mũrenda? Nĩ mwĩharĩirie kuma gĩkĩro gĩa twana gũthiĩ gĩkĩro gĩa kũgimara? Rĩu nĩ mũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa? Mũtirĩgĩaga na kĩrĩa gĩothe mũrenda. No mũhaka mwĩrutagĩre nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Tũtiratwarana rĩu, twĩ hamwe, cokai. Na mũtikandore na maitho moru, hunjagia wega makĩria mũngĩhana ta mũrakenera ndeto ĩno, ona angĩkorwo mũtiramĩkenera. Nĩ ũĩ, ĩno nĩ ndũmĩrĩri njega mũno yaku we kũigua. Nĩ ngũririkana mĩaka ĩrĩa yothe ndateire ngĩiguĩra tha hĩndĩ ciothe maũndũ mangĩagire gũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Na no ngwĩre ũgĩkũrakũra ũroraga thutha ũgeciria ũcio warĩ ũrimũ mũtheri. No gũkorwo ũrauga aca ti wega ũguo manjĩkaga. Rĩu arĩria Ngai. Angĩkorwo kwĩna mũndũ ũrakũnyarira rĩ, Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra. No ndangĩhota gũkũrũĩrĩra angĩkorwo nawe nĩ ũrageria kwĩrũĩrĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtiganei na morutani marĩa ma kĩambĩrĩria ma ũhoro wa Kristo, na tũthiĩ na mbere na gũkũra, na tũtige kwambĩrĩria gwaka mũthingi rĩngĩ wa kũrutana ũhoro wa kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko iria cierekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ. Nĩ wega, kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia mũno ũhoro wa ciĩko iria cierekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, na ciĩko icio nĩ ciĩko iria itahotanaga. Na rĩrĩa tũrahũthĩra hinya witũ kũgeria kũruta wĩra wa Ngai, na ta rĩu rĩ, nĩ ũĩ atĩ ndũngĩhota gwĩcenjia. No Ngai ũngĩhota gũgũcenjia. Koguo rĩrĩa wathoma kana waigua ũndũ na waiguithia atĩ ĩĩ ngwĩciria ndĩna thĩna ũcio, ũndũ wa mũico ũbataire gwĩka nĩ kuuga nĩ ngũcenjia. Aca, ũbataire kuuga Ngai ndĩna thĩna ũcio, nĩ wega nĩ gũtũma menye ndĩnaguo na no nyende gũcenjia, no ndingĩhota ũtandeithie. Arenda tũikarage tũkĩmwĩhokagĩra maũndũ hĩndĩ ciothe. Ndiũĩ ũhoro waku, no niĩ nĩ nyendete gũikara ngĩkũraga thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩ nyendete rĩrĩa aranyonia atĩ kũrĩ ũndũ itareka wega. Ti kuuga atĩ nĩ nyendaga kũhĩtia, no nĩ ngenaga tondũ nĩ anyendete mũno ũũ atĩ ndangĩndiganĩria. Thikũ ici ndirakaraga rĩrĩa Ngai anyonia ũndũ. Njugaga, "Oh, nĩ wega nĩ kũnyonia ũndũ ũcio." No wende gũtũũra wĩ kĩrimũ mũtũũrĩre waku wothe na wage kũmenya. Ha? Na arĩ korwo no ũmenye ũrĩa Ngai akwendete na ũrĩa wĩ wa magegania, ndũmenyete tondũ ũrongoragia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũroraga maũndũ marĩa maku marathiĩ wega. No ningĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ twagĩrĩire kũgĩa na ũmenyo wa maũndũ mothe mega marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa Kristo. No nyende wainũka mũciĩ wandĩke handũ maũndũ marĩa mothe mega wĩ namo. Rĩu macio no nyambire gwĩciria hanini. Niĩ no ndĩmwĩre makwa na ihenya mũno. Ndĩ mũndũ wĩ kĩyo, moko makwa nĩ marĩ kĩyo, ndikuaga ngoro na ihenya. Nĩ ndekagĩra andũ narua, nĩ nyendete andũ. Nĩ nyendete kũheana. Nĩ nyendete kũheana mũno mũno. Nĩ ũndũ mũthaka mũno kũheana. Nĩ nyendete gũtũma arĩa angĩ makene. Ona mawonje makwa no ndĩmoĩ, ndirĩ wetereri. Ngeragia nginya kuma ngari, nginya Daudi agĩthiaga na mbere na gwetha ha kũmĩrũgamia. Hĩndĩ ciothe hakiri ciakwa ikoragwo ikinya rĩmwe mbere ya harĩa ndĩ, no niĩ na Ngai nĩ tũrageria gũthondeka ũhoro ũcio. Ahibirania 10:14 nginya 18, kĩrĩkanĩro kĩa Amplified. Rekei tũtwarane, ndĩrenda wambĩrĩrie kũigua wega nĩ ũndũ waku mwene. Githĩ ti wega mũndũ agĩkwĩra atĩ ndũbataire gũthiĩ na mbere na kwĩrakarĩra? Na githĩ ti wega mũndũ agĩkwĩra atĩ ndũbataire gũtuĩka ta mũndũ ũcio ũngĩ? Ndageririe kũhoya ta mũirĩtu ũrĩa ngũmwĩraga mũhoi na ngĩtangathĩra bamĩrĩ yakwa mathaa mana o rũcinĩ. Ndaingĩraga rumu ĩno kũhoya, mũtikaringaringe mũrango, mũtigathumbũrage, ndĩkoragwo na mwathani. Rĩu ngĩkĩhoya maũndũ marĩa mothe ndeciragia ingĩhoera na ngĩhũthĩra ndagĩka ta 4. Kuma hau nĩ ũrĩa ndekire ngĩcũnga. No ndũgecirie kwĩ mũndũ nderire ũguo ndauma. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ngwĩhoka mũirĩtu ũcio nĩ ahoyagĩra okĩra rũcinĩ kũhoya mathaa macio 4. Nĩ tondũ wa ũndũ wa igongona rĩu rĩmwe. Ũyũ nĩ ũhoro mwega. Nĩ atũmĩte arĩa maratuo atheru magĩrĩre kũna nginya tene. Na nĩwe andũ acio nĩ ithuĩ, andũ acio nĩ ithuĩ. Magĩrĩre kũna nginya tene. Hihi ciugo icio nĩ iragũkenia? Magĩrĩre kũna nginya tene. Ndingĩenda tũrwo nĩ ũhoro ũcio. Twagĩrĩre kũna nginya tene. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie gwĩka tiga o kwamũkĩra. Onake Roho Mũtheru nĩ atumbũragĩra ũhoro ũyũ. O mbere akoiga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra nao thutha wa matukũ macio. Ũguo nĩguo mwathani ekuuga, nĩngekĩra mawatho makwa ngoro-inĩ ciao na ndĩmandĩke meciria-inĩ mao. Tũtirabatara rĩngĩ kwandĩkĩrwo maathani mahiga-inĩ. Ngai nĩandĩkaga kiugo gĩake ngoro-inĩ citũ, na ũngĩthikĩrĩria rĩ, nĩ ũmenyaga maũndũ marĩa mega na marĩa moru. Rĩrĩa ũracuka mũndũ ũngĩ, nĩ ũmenyaga nĩ ũru. Rĩrĩa ũraruta thiri ya mũndũ, nĩ ũmenyaga nĩ ũru. Rĩrĩa ũranyarira mũndũ, nĩ ũmenyaga nĩ ũru. Nĩ tondũ watho wa Ngai wandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku. No ningĩ agacoka akoiga atĩrĩ, ndigacoka kũririkana mehia mao na ciĩko ciao cia ũremi o rĩ o rĩ. Haleluya! Gũtirĩ mũndũ ũrakenio nĩ ũhoro ũcio. Ndigacoka kũririkana mehia mao o rĩ o rĩ. Wao, Ngai nĩ mwega. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.